Amen. Twacokeria Ngai ngatho tondu wa andu tacio na marahota guka kurugamia atetio ni Ngai na kurugamia ateti mathibitari nigeti marigitari kana ndawa maragoca ritwa ria Ngai na no ndu tu wa gwitikia na tukiuga ati ihoya karitei reticiaragwo thiini wa wathi na reticiarikaga thiini wa kiria utari tikwaga gwaku gufomagi ihoya kana guthondekaga ihoya no ithue twaneruta ati hindi ria waga kana hindi ria uhinyirekete ni hindi urabatara kuhoya tondu aingi niguo turi Ugo niguo turi tuhoyaga emergency yes emergency prayer iria tunyiheirwo iria tukundereirwo hindi ria kurathie uru niguo hihi ureti ihoya na ni hindi ukutengera nginya prayer center no ihoya riothe ria mundu uri Ngai riciarikaga thiini wa witikio wa gukorwo ati ni amenyete Ngai thiini wa revelation ya kumenya Ngai no ti thiini wa mathina tondu ndumwe ni njui atiriri igukira uga atiriri ohoe hatari gutigithiria na koguo thina ni ukaga no gatigithiria no cio riu ni anjirie kuigua wega very true arwarite acoka anje kuigua wega koguo kwagira ti kuga ati ni gutithia mahoya akorirwo ahoya gacukari umuthi no bado Biblia irauga atiriri nawe ohoe hatari gutigithiria na koguo hoya uhoro wa kuhoya nduri na gutigithiria o ta uria ucio urahoya ndari na uhoro wa gutigithiria na ndari na gaturumo na ndari mwisho wake na koguo it is a call niritana ria believer o ta uria tikitie uria hoyaga na o ta uria Ngai ucio atathiraga ni wa kuhoyagwo na wira wa kuhoya believer ti wa kuongerera Ngai ndumuhoyaga umukenie ndumuhoyaga umweleke kana igwe wega na kuhoya gwaku tiguo kurandita maini gucokerio mahasa tuthire ona twaririe arabu ndathoma karugano kamwe ka mundu wari na gatege gake muthungu na akĩmbata na gatege gake iguru no akĩrealize nĩ gathira maguta riu agĩkĩhũrĩra the tower ĩrĩa yarĩ hakuhĩ nĩgetha akĩland na akĩmenya ũrĩa mekũmũteithia riu agĩkĩmera riu ndĩ gũkũ na gatege nĩ gathira maguta mũkũndeithia atĩa ucio wakĩrĩ tawa-inĩ akĩmwĩra cokera thutha wakwa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũre tondu ni amenyire gutiri riu kindu kingi kingimũteithia athondetwo ro maguta iguru no ni ihoya na koguo tutirahoya o toguo wauga ati tondu wa wagi mahoya magirirwo gukorwo me lifestyle na hindi ĩyo ndaugire ati mahoya ti event ti undu wa gubanga ati uhoyaga Monday kana ukahoya rucini kana hwaini no mahoya ni kindu twagirirwo gukorwo communicate na Ngai hindi ciothe tondu mahoya nimo matumaga twamukire indo iria ci thiini wa thĩ ya kiroho tutingihota go travel thiini wa thĩ ya kiroho tutari na ihoya iyo ni passport na ku ego darere tuigire urikuine wa kumenya ati kuhoya ti kumenyithia Ngai tugaga na githungu atiriri prayers kana prayer is not informing God ti kumenyithia Ngai ati ru ndoi ndoroka mbere ya Ngai kumumenyithia Ngai ndoka kwira ndiri Ngai ndoka na you know andu ingi tukaga kwira Ngai kumumenyithia na kumuonia kiria tutari and we should not be the case ndiagirwo ni gukorwo kuri uguo tondu prayer ndiakitwo hau kana ndikiritwo kana ndwititwo muhoe niguo mumenyithagie ni tondu kiugo kirauga ati ono taugite kana utahoete nioi na koguo nikio njuragia believer atiriri niki giki kingi gituma uhoe agikorwo kiria urahoya nioi urakihoya niki koguo ni kuri kindu bado kihithanitio thiini wa ihoya kana ni kuri gitumi kia kuhoya makiria ma kumwira kiria utari kana makiria ma kuga atiriri ndire na giki Ngai ni renda uhe koguo mahoya to guka tu ukamwira ndire njikira twikire tuhano o Ngai twino nyihu much more uhoro wa ihoya no muhako ambe umenye ati ihoya ndoroka kumwira kana kumuinform ni tondu already nioi no ni arenda ukere voini igi ya gukorwo ati nioi uri urahoya gukira kumenya mabataro ma tondu ithui waturia gukwira kire itari ugitinda na no kwire kubarozi nginya waini na no mere ri ndi ukage icio the
Uturo muhete list. Vorie nake ucio urahoya no ukona sentence igiri. Ndumuwe. Ucio urahoya uria urahoya. Muhoya ni ucio. Mucoki wa mahoya. Yes. Ndumuwe. No ndakuria list yake ria urahoera. Yumeta ginya mo. Ndaguthaitha. Mabataro. Yes. Uinaga maya ni mabataro makwa orucio. Kugo mahoya na ngai kire giratuma tuire tuhoe ti tondu ndoi mathina maitu na ti tondu ndoi kiria turagerera na ti tondu in fact ugaga ona mutari murahoya he andu na thiini wa Bible gatiriri desire cia ngoro yaku ndicicokagia ona utari urauga ona utari urajita ona meciria maku ona guturani already ni ugite ona thiini wa kiugo giake ugite ona mukiaraniria ni joy na ni jokagia. Very true. Thiini wa kihiko no korwo muhikanitie na mutumia waku no mutiaragia ugakorwo you don't communicate no ni uhikanitie na no korwo we Christian kana we mu Kristo no nduri communication na Ngai koguo kiria Ngai ararora haniriri ni communication yaku nake uria mwaragia kaingima na riu ri communication ni no ri ni no muhaka umenye niguo menye kinya kiria ungiaria nani. Exactly. Riu agikorwo umenyeire uhoro-ini wa guthathaiya riu wakundehera uhoro wa biacara kana wa kwendia thungura kana mugithi koguo ukundehera kiria kiringaine nani tondu ni unjui na njira iyo koguo umenyo wakwa kuri Ngai niguo wandanduraga witikio wakwa kuri Ngai na gwitikia kuu nikuo kwara guoko witikio cio niguo witikio waku niguo waraga guoko ihoya riothe riciaritwo thiini wa gwitikia uria urahoya no riticiaragwo thiini wa mabataro maku na nikio andu ingi tutekwamukira ni tondu turahoya tu kuringana na mabataro kana kunyihirwo no ungiurio witikio uria winaguo thiini wacio urahoya nduri naguo niki tondu nduri na information na nduri na kumenya mundu ucio koguo kwambagiriria kumenya ucio urahoya kana muheani niguo na thiini wa umenyo kana revelation iyo ugakorwo na uhoro wa guthunduka uhoro wa ihoya riothe ritahoetwo thiini wa faith gutiri kirima ringeheria na ti hoya riheragia kirima kana rithengathagia kirima ona ungihoya kuma thaa ici nginya utuku kiehere gitingehera ni witikio haria uhoro wa ihoya riu urauma umaga witikio-ini naguo witikio umaga ku thiini wa kumenya Ngai kana kumenya uria urahoya. Yes kabisa. Muthenya wa Friday ni ya mahoya, ni muthenya wa Jumaa ya mahoya na nitugukorwo tugikunengera kanya we kuria guthi urathikiriria twina andu me diaspora na nitugukorwo tugikunengera kanya nigetha ukorwo kinyitanira na ithuĩ thiini wa ihoya twi thiini wa studio cia Kameme Kauka mwingi ni njitagwo PK kama wa Karite na twina ndungata ya Ngai Liz Guchu no kuinira rwimbo rwitagwo Agu na Agu. Oh yes. Agu ni kuga ni kuma everlasting to everlasting na ni riandiko riu ri thiini wa Isaiah 40 muhari wa 28 Ngai mutoi nie Ngai ni wa kuma Agu na Agu na ndihotagwo kana ngagainya. Hallelujah. Amen. Ni thaa 10:55 gwa Kameme Kauka mwingi ni tabarira ya kwigagura kiroho tugithi kugira uhoro mweri wa July nigetha tunyite ugeni mweri wa August ni tugukorwo tugita mwathani nigetha tutongorie thiini wa faida ya mahoya na 20014 ni namba ya SMS ntugukorwo tukigirana prayer request ili gukorwo gitutumira na thiini wa Facebook ya PK Karite Original na Kameme FM official na thiini wa tumuthathaiye Murungu movement nigetha ihoya riu tukorwo tukiria bararia mbere ya mwathani niguo Kameme Kauka mwingi tigitie ndagika 4 cia thaa 11. Ni maihoya riothe riria tugukorwo tukiambararia mbere ya Ngai rucini rwa umuthi no rirituika ria gwitikirika. Ihoya riri mwathani tukwambararia rirotuika ria gwitikirika rucini rwa umuthi. Good morning, ni cihanda wega thaa 11 na ndeke mwe guku ni gwa Kameme Kauka mwingi.
Kabisa, good morning. Muthenya uyu wa Friday ya mahoya mweri 30 July 2021 na Ngai witu ni mwohokeku muno tukoretwo na ihinda iritu andu makoretwo na maundu maritu muno kuma riria covid yambiriirie na Ngai witu ni mwohokeku na kuri undu ngwiciragia ngona atiriri Ngai witu riria Israeli maumaga Misiri makora iria itune Ngai tiria eheririe no ni atemire njira gatagati na kwa hindi mwe Ngai ateheragia mathina no aka make a way tagatine ka mathina macio agatura giciro karoraga mathina mwena ono mwena uyu aingi twana hoya twehererio mathina na tukaga kumenya ati thiini wa ruo ni tutwikaga awakika kana guthondekeka so most of the time tukeheria meciria maitu thiini wa formation tukaga go transform thiini wa undu ucio tukajia kwira Ngai yani turoraga mathina twiraga Ngai twehererie tutakumenya thiini wamo ni twakikaga ni tondu ndungiuga ati ni ukwenda kwimenya utekugerera thiini kana guthima icoka ciaku utekugerera thiini wa undu muna ni tondu nuona bulb ici ciiguku utheri wacio kana igithondekwo utheri wacio wathimirwo ndumai bulb ndiathondekirwo gitwarwo nja ati marore utheri woigana atia riu niguo thimwo nginya capacity ya utheri uria ingiruta wattage watts those watts yatwarirwo handu hatumanu hena nduma piu na koguo muigana wa nduma niguo wathimaga wa girobu na niguo yume koguo iria icangararite muno umenye umite handu hatumanu muno and the darker the night the brighter the dawn na koguo ithuĩ tutikanetigire maundu na moka maritu ni tondu ona hau hariku noho uhoro wa kugoca Ngai uri munene nikio ithuĩ aria tumite kuraya tondu tumite o haraya na aria tumaumite thiini wa maundu maritu makoragwo in that level ya gukorwo ati no magoce Ngai ikiro andu matangihota ku understand ni kuri andu mata understand praise yakwa kana worship yakwa ni tondu haria hogurio haria nduma-ini haria ni njui uria hacamaga yes na nikuga ati kwi maundu kana situation Ngai agirekereria ugere tunenda guthondeka ntigukunina kusondeka ni kusondeka wewe na rimwe nona riu guturari horo wa mahoya mundu akagonderera ugakora nginya ndahoyaga Ngai akiuga niko kwarahura akarehe kiundu nigetha warahuke no uhote kwaraniria nake na kumumenya muthenya mothe turari horo wa mahoya ni Friday ya mahoya na ndio ni undu uriku ucio ngienda tukorwo tukinyitanira hamwe nawe twina ndungata ya Ngai Liz Gushu na ni ndungata ya Ngai ahete Ngai na kwetho tonga muingi muno thiini waku amen na ndiragoca Ngai ati hena platform teno nigetha ukariria andu milioni cia andu amen tondu riu kiuhetwo tigiaku kiandu riu koguo nikio twi haha na koguo angikorwo wina undu ngienda tukorwo tukihoya na ndungata ya Ngai Liz Gushu no waranirie nani kugerera 20014 ni gukorwo ngirora ndumiriri icio hinda ritari kunene na thiini wa PK Karite original Kameme FM official na tuciite kuria tuthathaie Murungu movement na no wega gushare ngikorwo ni uraturorera thiini wa Facebook just share nigetha murata waku no cio acoke wa kwamukira utongo uyu undu nduguragwo na bia na tugetiriri mundu ona gituma prayer request reke akorwo muthingi-ini wa witikio na uhoro wa gukorwo ni aratuma request iyo tondu gutiri mundu wagaga twina mabataro o muthenya na koguo ibataro riri tikuga ati wona uhoro waku wa kuhoya ugakinya hau reke uhoro wa prayer request yaku kana uhoro wa kuhoya ndugaciarwo kuma prayer request ni yaku ruo ruu uragerera tondu no rurithira yani njuga atiriri kiria kiri temporary gitigatume ati uteanirie kiria kiri ya permanent yani kiyo utongorio hetwo ni Ngai ndukana tume ati utwike ni wa gufuiria kana hihi ni wa kuhotomio ni kiria gioka umuthi tondu thina wa umuthi no ugathira rucio uhoro ngi gwenda kuga ni ati accompaniment ya mahoya kana company kiria kithianagia kana kiambatanaga kana gitwaranaga na ihoya ti gasifo ti maguta mohako na ti sacrifice ti mukwajo wa Musa dikaya wena kio
Atike hato ya kuho ke hata ngoma. Ti mai ma holy waters. Koguo icio ciothe nĩ andũ mokire kwambatanisha nakĩo na nginya ona ti mbegu. Kĩrĩa kĩũkaga na ihoya kana kĩagĩrwo accompaniment ya mahoya tu no wĩtĩkie kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ wetĩkia whatever you believe o wĩtĩkie no hoye nĩ ũgũkĩgĩa. Koguo ti ndũrabatara gũka na kĩndũ physical atĩ mbegũ ndũrabatara gũka na kĩndũ kĩroneka atĩ nĩguo wĩke nĩguo hake Ngai ndahakagwo we nĩ kũmũmenya ũgĩe na wĩtĩkio ũcio na nĩguo wĩtĩkio ũcio ũciare ũhoro wa ihoya. Na kiugo kĩngĩ kiuga atĩrĩrĩ Elijah arĩ mũndũ ta ithuĩ na kĩhoya mbura ĩkĩaga kura mĩaka 3 na nuthu. Koguo ndũgecirie Elijah arĩ mũndũ special gũkĩra arĩ mũndũ wĩna thakame na nyama tawe mũndũ wahũtaga. In fact nginya nĩ mũndũ arĩ nginya guoya tondũ imagine ararũgamia mbura mĩaka 3 na nuthu arabu Jezebeli akamwĩra gĩkũra akora. Koguo arĩ mũndũ ta ithuĩ na character ta hitũ na ndarĩ ũndũ mũnene ekire tiga kũhoya mbura ĩkĩrũgama 3.5 years. Jesu akiuga atĩrĩrĩ korwo na wĩtĩkio na mbegũ yona njigua ona ngĩkĩrwo rũhĩ-inĩ ndĩonekaga. No nginya ũhũthĩre the microphone. Microscope. No nginya ũhũthĩre microscope nĩgetha wone kabegũ ka haradali. Nĩ kanini. Yes. Angĩkorwo wĩna kawĩtĩkio kanini rĩu imagine arĩa aragĩria maĩ na wĩtĩkio hana atĩ matiakĩrĩ matiarĩ tondũ nĩmoni that is the least. Yes. Agĩkorwo ndũngĩona na ritho. Koguo no ũhote kwarĩria kĩrĩma kĩehere na kĩehere. Iria kiuga much more than this you will also do. Makĩria maũndũ ndĩreka nĩ hau nĩho andicagĩra. Kristo augire makĩria maũndũ ndĩreka nĩ mũgeka. Rĩu tũtirĩ tũrakinya hau ha kũingĩra mocarĩ tũkamera ũkĩrai. Ũkĩrai arĩ na rĩthĩ tũthathaie Mũrungu. Tũtirĩ tũrakinya hau no nĩ augire makĩria maũndũ ndĩreka na inyuĩ nĩ mũgeka. No nĩ wĩtĩkio. Naguo ũkaga na njĩra ya kũigua na kũigua kiugo kĩa Ngai. Very true. Na makĩria kwenda Ngai na kũmũmenya na kwamba gũkenerera wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ. Tondũ rĩu rĩ Jesu erire arutwo ake atĩrĩrĩ atĩ tigai gũkena atĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩka kana nĩ mweka maũndũ manene na kũu no kenai atĩ marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. That is the bottom line. Atĩ wa mbere kamũiria ona hoe kana njĩke maũndũ marĩa mangĩ ũthamaki ũyũ Ngai atũhete nĩ ndĩraũkenerera na ngakorwo atĩ nĩ ndĩrakena gũkorwo rĩtwa rĩakwa rĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Rĩu no kĩhoya maya mangĩ rĩ it's very easy. No rĩu thĩna witũ ithuĩ tũrenda maũndũ maya maingĩ mũno gũkĩra nginya mwathani nginya tũkĩriganĩrwo atĩrĩ nĩ kũndũ twĩtĩtwo. Nĩ njĩra mũndũ atĩrĩrĩ tũkĩingĩra ihoya-inĩ. Noguo nĩguo ngoretwo ngĩrutana thĩinĩ wa TMM. Nĩ wega kũmenya Ngai tondũ meraga magayanie Ngai ũrĩa ũhoyagwo na mũhoi we na Ngai nĩguo ihoya rĩũke hau gatagatĩ. Na koguo wamenya Ngai nĩ wemenya wamenya Ngai tana gũtirĩ njĩra ĩngĩ ũngĩmũmenya o tiga Kristo. Ti gũthiĩ gũthoma Bible school ti gũthiĩ theology ti gũthiĩ kũmenya njĩra mũgwanja cia kũmenya Ngai na ti kũmenya njĩra 5 cia gwĩka atĩa ti kũmenya tũndũ tũu. It is not ti ways. It is only one way. Christ. No ithuĩ twanakorwo na njĩra nyingĩ cia kwenda kũmũmenya tũkaga kũmenya njĩra no ĩmwe tu ya kũmenya Ngai. Na koguo wamenya Ngai na njĩra ya Kristo kũreka kũre thĩinĩ waku. So wamenya Ngai na thĩinĩ wa Kristo nawe ũkemenya nĩ tondũ hau nĩho definition na nĩho manyo ya mũndũ ĩrĩ thĩinĩ wa Kristo. Na koguo wamũmenya ũrĩa wamũmenya nĩguo nawe ũkwĩmenya. Na rĩu twamenya Kristo twamenya Ngai nĩ tondũ ũyũ tũrahoya the less you Ngai gĩthũngũ oguo roka oguo toĩ Ngai rĩ noguo kunderu waku wa wĩtĩkio ũtari oguo toĩ Ngai wĩthimĩire knowledge yaku kwĩ Ngai no taguo kunderu wa ihoya rĩaku ũtari. Tondũ niĩ ũngĩmenya ũmenye atĩ no hote gũkũhe Prado ndũgĩũka kũhoya mũithikiri nĩ tondũ nĩ ũĩ capacity yakwa nĩ ya gũkũhe kĩ. Very true Prado. Na rĩu ũngĩmenya no ngũhe gapuroti rĩ ndũngĩũka kũnjĩra ngũkomborere nyũmba ya ngirigiri
nĩ tondũ ndĩ na ũhoti. And you see now here tũrahoya ithe witũ tũmwĩtaga ithe witũ no aingĩ mamuogokagĩra ta aruti a wĩra ta servants. Ithuĩ twĩ ciana ciake nake nĩ ithe witũ. Ti baba-inĩ rũu. Exactly. Na kiugo kirauga atiriri angikorwo we maithe manyu maria maganu pio magũkũ thĩ maria maganu oro ũguo ati ni ukumuhoya mugate na ndakũhe ihiga umuhoye thamaki ndakũhe nyoka ari mwaganu oro ũguo ni maheaga ciana ciao indo njega. Biblia ikauga atiriri how much more ni makiria marĩkũ ithe witũ wa igũrũ agĩtũtanahĩra. Koguo how much more niho ndutaga andũ nĩguo tige kũgererekania baba wanyu na ithe wa matu-inĩ na ningĩ tũtige kũmuogokera kuma ango-inĩ ya servant ta aruti a wĩra wa mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra kwanyu ndũngĩringithania nake tondũ we ekaga nĩguo arĩhwo ekaga nĩguo egwatĩre. Ithuĩ twĩ ciana cia baba koguo ithuĩ tũthiaga o ta ũrĩa wetagia bithi nĩ right yaku na kiria ni wigwateire kiria kirigia ithe ya baba wanyu ni wigwateire. Koguo tukaga na uhoro wa gwitikia na twamenya baba ni ohota ena uhoti wa gutuhe nginya buroti ndungithi kumwira kuhe ngirigiri cia gukombora no nginya umenye nucio angikorwo ndumwire ni ukumu underestimate then uri mwitagia mukinye na witeki hana toothbrush ndungihutira wene no nginya uthire wa nĩthaa 11 na ndagĩka 13 na ndagĩka citarĩ kũnene tũgũkorwo tũkĩnyitana na ndungata ya Ngai Apostle Teresia gũkorwo agĩtwarĩria ciugo igĩrĩ na gĩgĩtũhoera mũthenya wa mahoya na nĩgetha tũgĩcokererie tũke rĩu tuoe maũndũ macio mothe tũkĩhoe na tũkĩnyitanĩre tondũ rĩmwe no wega he andũ marĩ hoana moire mũndũ warĩ ndiũ kana arĩ na mangu kana arĩ mũrwaru atĩa mamũtwarĩra Jesũ magĩkora kanitha njihũre magĩthiĩ makĩrũkia mabati igũrũ makĩmũikũrũkia Jesũ nĩguo wĩtĩkio wa andũ aya agũteithia koguo nĩkĩo tũka kũnyitĩrĩra nĩ tondũ ũcio hihi ũtarĩ na hinya wa gũkĩhoya tũkorwo tũkĩmũmĩrĩria. 11 na ndagĩka 14